Mũtigairĩ Daniel Arap Moi arĩ mũndũ endete gũkũria taranda na mũno makĩria mũbira wa magũrũ, kũrĩa anyitirire timu ya bũrũri nĩyo Harambee Stars na njĩra nene, na ho irabu iria ithakagĩra ligi ya bũrũri ta Gor Mahia, AFC na ingĩ nyingĩ. Gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene harĩ mĩthako, amu Moi ambĩrĩirie gũthaka mũbira wa magũrũ arĩ na mĩaka 24 na thutha ũcio gũkorwo akĩrũgamĩrĩra irabu cia mũbira na njĩra nene nginya ũteti-inĩ. Na kuonania wendi wake harĩ mathako, Moi nĩ akithirie kĩharo gĩa Kasarani o hamwe na kĩharo kĩa Nyayo Stadium gũkũ Nairobi mwaka-inĩ wa 1983. Mbere ya president ũyũ wa tene gũthondekithia iharo ici, kĩharo kĩrĩa kĩahũthĩkaga nĩ Donholm kĩrĩa gĩtakinyanĩirie ikĩro, kĩrĩa kĩoĩkaine ta City Stadium. Mĩaka 40 mĩhĩtũku, nĩguo kĩharo kĩa Nyayo kĩarugũririo, gĩkĩnyita ũgeni mbĩtĩka cia Sekafa Senior Challenge Cup Championship. Mwaka-inĩ wa 1981 nĩ atũgĩririe timu ya AFC Leopards hamwe na timu ya Gor Mahia na mbeca hamwe na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda thutha wa kũhota mbĩtĩka cia Sekafa. Ona thutha wa president Daniel kũheana gĩcunjĩ gĩkĩ, timu ici itũraga na maratathi marĩa matamateithagia kwamũkĩra taito cia mũgũnda ũcio, kũrĩa rĩu mĩario gatagatĩ ga timu ici na Sports Stadium Management Board yaringire ihiga. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũrekereria kĩrĩa Daniel Moi ambĩrĩirie thĩinĩ wa waki wa iharo cia mũbira bũrũri-inĩ, hamwe na kũrehe andũ ethĩ kũhetũkĩra mũbira wa magũrũ. Tũramũĩ ta mũndũ ũrendete sport mũno, especially mũbira mũno. Tondũ kũringana na ithuĩ onakorwo tũtigekorire nĩ tũthomaga tũkaigua history-inĩ nĩarĩ mũthaki wa Bunge FC, na nĩ tũthomaga hangĩ tũkaririkana 1997 hĩndĩ ĩrĩa Nigeria yathakaga na Kenya. Nĩokire kĩharo Nyayo Stadium na mũbira ũcio ũkĩhe athaki a gũkũ morali mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.